Uyu ni umwe wa aria matumire Ben akahana uria hana, tondu niwe watuhunjagiria yuthi ya gwitu Naikuru, na kesa iria matutwarite maguru aya nita kesa ngiri imwe, anikio Ngai atangetikirire tutikanarekerio tungatiri-ini, nake Ngai akimurathima na riu ni mutungatiri. Mutikiririe na gitio kinene kurehe Rose wa Father, Pastor Rose wa Father oke haha, na rira ndamwirire ni ngwenda oke one andu aria ndiratungata anjirire ni nguka Bishop, no muthi she honored my request na oka na hindi anyumiriirie muno akihurira thimu akinjira Bishop ni ndiramenya wi muhatike muno na wi mutindike muno, akinjira ririkana rwimbo rwakwa uria rugaga, na tondu rwimbo rwake nirwo ndahuthirire go sail through kihinda kiu ngimwira agoka nigetha aruina haha andu maigue uria ndomiriirie. Rose nie ni ngwendete and you know that, na family yaku na ni ngwete gitio muno tondu hari o ciugo mwatwirire ciatumire tukehanda twi yuthi, na riu umuthi ni wakona ndi muthuri ungitika bururi uyu ni undu wa wira uria waturutire. Mutumia uyu na ndigũconoka ngiuga ũguo, ona ni acereirwo kuhika ni undu witu, okire kuhika guku na rimwe twi Naikuru akiorio ni mundu wari mutungatiri, akimwira tondu yuthi yaku yothe ni yathie ri ibe, no akimwira Ngai uria ndungataga hari o mundu anjigeire na agiuka agiko iku ari munene muno, and I appreciate you. Wega ni ati Ngai miaka ria yothe yaritwo ni ngigi yothe ni akurehire, riu ukogeithia andu aya ucoke matutungata na rwimbo ruu nigetha warikia ni no kuhunjiria andu aya nigetha mainuke mari akenu. Karibu sana Pastor Rose, karibu sana. Mwathani arogocwo njaraguo koguo ugeithie Jesu akumio JCM nigenete ni Ngai nditagwo Rose wa Father mutungatiri, na ndiragatha Ngai ni tondu wa gukorwo guku, ndaneririria muno gukorwo guku, no ni tondu wa wira uria Ngai atuhete ngakora ndirahota gukinyanira. Uguo Bishop araiga niguo tumanitie kuraya, mari yuthi anake anini mendete Ngai na nginya umuthi ngenaga ni tondu wa Ngai ndakuona Bishop hamwe na mam mugithie na mbere na wira uyu. Ngai aromurathima na muturie gwake. Hari rwimbo rwakwa Bishop endete muno, na riria arari kameme araruhuraga o muthenya, rwiragwo o kuu woneire thina no kuo Ngai arakwambarariria. Ndukireke ngurathire ngwire onawe kuria uconoreirwo, ndie kana muraigua rathi uyu onawe kuria woneire thina kou uconoreirwo na wikitwo matharau, kou no kuo Ngai arituma wigwatire na ugie na kindu giaku, andu moigage ndikore Ngai wikaga maundu thiini wa ritwa ria Jesu. Kiugo kia Ngai thiini wa Zephania Bishop onda gukwariria Zephania 3 muhari wa 15, Ngai ni atigite gukuherithia, Ngai ni atigite gukuherithia. Kenjokere ria gatatu ta munabii njuge Ngai ni atigite gukuherithia, no thi uthome hau hangi uigue ria haroiga tondu ni atigite, na ni Ngai uroiga ni atigite gukuherithia. Ngai amurathime na mwike wega. Ndi mutumia, ndi mutungatiri, na ndi mwarimu wa forex trading. Aria meciragia forex trading ni ya ngoma, nie ndi umwe wa aria mathomithanagia ndita. Koguo ungienda guthoma no unyone nigetha tukimenye guthondeka mbeca cia mitandao. Ngai amurathime na mwike wega. Ngwenda kuina riu DJ na ni mukurugama andu Ngai ukurugama itikira iturugame tuge irai thu ciakwa itigathekerere ringi, ona mwana ngwite no ndirugama horithia roho uguo. DJ Helper playing nothing but the best fresh gospel tunes. Right.
Wapi shangwe na vigeregere kwa Yesu. DJ Helper, playing nothing but the best fresh gospel tunes. Gutire mugwe ono mwe wa mundu karao karekererio ni undu wa mundu uria muthiku agacirira ona ri wira-ini waguo ni undu Jehova ni mututeithũri uri mbere iraitũ ciakwa tigathekerereke ona muna gwĩtania no ndĩrũgamagĩrĩra haleluya tondũ nĩnjũĩ mũnyũria muoyo na mũthenya wa mũico wega iraitũ ciakwa tigathekerereke ona muna gwĩtania no ndĩrũgamagĩrĩra haleluya tondũ nĩnjũĩ mũnyũria muoyo na mũthenya wa mũico wega Wapi nduru kwa Yesu. Ona rĩrĩa ndĩrahungura mũkuru wetu You're chilling up with DJ Helper. Ladies and gentlemen, this is DJ Helper. ehukura mukuru wena nduma ya gĩkuũ nĩnjũĩ no ngahotana tuĩka nĩngĩrĩti ingĩthirĩrwo nĩ nguo na kana gĩa kũrĩa nĩnjũĩ no ihinda Jehova njigĩre muoyo iraitũ ciakwa tigathekerereke ona muna gwĩtania no ndĩrũgamagĩrĩra haleluya tondũ nĩnjũĩ mũnyũria muoyo na mũthenya wa mũico wega Ũguo nĩguo kũhana. iraitũ ciakwa tigathekerereke ona muna gwĩtania no ndĩrũgamagĩrĩra haleluya tondũ nĩnjũĩ mũnyũria muoyo na mũthenya wa mũico wega Nitekerere kwa Yesu. Aya. DJ Helper, playing nothing but the best fresh gospel tunes. Etagwo Jehova Rafa. Mũtũhonia. ikĩrora mũno mwĩrĩ wakwa hinyĩrĩrio ĩtaga Jehova Rafa Ngai monania barĩa ngĩnenera mũno njũkĩrĩrwo nĩ thũ ĩtaga Jehova Nisi nĩ mũndũ ĩrĩ iraitũ ciakwa tigathekerereke ona muna gwĩtania no ndĩrũgamagĩrĩra haleluya tondũ nĩnjũĩ mũnyũria muoyo na mũthenya wa mũico wega Nĩtugereje. iraitũ ciakwa tigathekerereke ona muna gwĩtania no ndĩrũgamagĩrĩra haleluya tondũ nĩnjũĩ mũnyũria muoyo na mũthenya wa mũico wega Eracio mũriganĩtie ndigũkua. Mwĩra ndigũkua. Nĩngũtũũra muoyo. Nĩgetha ndahage mawĩko ma Ngai. Sikia. DJ Helper, playing playing Ũguo nĩguo. Tuge ithuothe tuge. Hingia Yesu. Celebrate Jesus. Yes, yes. Hallelujah. Umuthi aka nĩ kwa rwĩmbo. Umuthi aka nĩ kwa rwĩmbo i. Rĩu nĩgetha ndehe kiugo kĩa Ngai. Bandi yakwa nĩ yambate. No umuthi tondũ kamwaikara thĩ. Mũrarũgama umuthi nĩ kwa rwĩmbo. Kanitha nĩ kwega mũno umuthi. Bandi yakwa nĩ ũke. Umuthi tondũ Karo ndarĩ kuo Gĩtonga, we nĩwe ũgũka handũ handũ-inĩ ha Karo. Karo umuthi nĩ tũmũtũmĩte agatungate kũndũ kũngĩ. Naona agakorwo hamwe na ithuĩ mũthenya wa Sunday.
na turaina rwimbo nyimbo cia kiroho rwimbo namba 7 ndegwire turi muinagira Sunday o Sunday rwimbo namba 7 rwimbo nyimbo cia kiroho na mugura mabuku maya tondu riu kumuinira ndiri muinagira nyimbo ici wabatha no waturathima ndaigua wega ni mwarathimo inyue ati ona thu cingetheka atia no urirugama ringi akota ngirugamio hau athekereirwo amen rwitagwo ona ingikorwo nduraga thino na maithori ona ingikorwo nduraga thino rwimbo namba 7 rwihiuragio abi together nino bandi yakwa ndagire na bandi kanitha-ini uyu nerinaga o Sunday ona ingikorwo nduraga thino na maithori wiuria na ngoro yakwa ndogakinya iguru ijui nogahotana nijirigirire gikeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũra na Jesũ hatarĩ nganja nĩnjũĩ rũgendo-inĩ rwakwa hinya no mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani irĩ igongenigira hinya wa Saitani gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũra na Jesũ inoguo Mwathani nĩanjũthĩrĩirie rĩu nĩ mbara-inĩ kana nĩ kũhotanĩra ngũmbĩ ya ũthamaki ndarĩkia kũhotanĩra ngamate maki-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũra na Jesũ inoguo gĩkeno gitũ nĩ atĩ nĩtũgatũrania na makofi jamani twende roho wa Mwathani ona ndume ngeneneha na bara ĩingĩhe Saitani nĩagaconoka ndahota bara-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũra na Jesũ ngoro yakwa ndigakuoya kana mathangania irĩ ngaconoka thĩinĩ wa Mwathani mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩonene gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũra na Jesũ wapi makofi jamani tukiimba twende haleluya mũthenya wa marakara nĩwakinyĩrĩra arĩa maikaraga na matingĩmenya atĩ mũndũ wothe ndarĩ na kĩhurũko gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũra na Jesũ ndagũthaitha kwenda ũmenye mwĩrĩ nĩũgathira ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ na nĩkĩo wĩrira wĩrĩ ikeno cia gũthira gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũra na Jesũ bara ciothe na magerio rũgendo-inĩ rwakwa nĩnjũĩ nĩngĩmenyithia ndirĩ wa gũkũ thĩ mũthenya ũkirie gũkinya ndonye kĩhurũko gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũra na Jesũ hatarĩ nganja nĩnjũĩ rũgendo-inĩ rwakwa hinya no ti mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani irĩ igongetigĩra hinya wa Saitani gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũra na Jesũ ona ingĩkorwo ndũraga thĩno na maithori ngĩũria na ngoro yakwa no ngakinya igũrũ nĩnjũĩ no ngahotana njĩtĩrĩgĩrĩire gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũra na Jesũ Celebrate our band in Jesus' name. Amen. Ikarai thĩ mũiyũirwo nĩ wega wa Ngai.